Nĩ gĩikaro gĩa kũgereka werũhia wa kandarathi cia aruti a wĩra thirikari kũringana na riboti ya ũthũrimi wao na ũhoti wa motungata matiganĩte. Gĩikaro gĩkĩ kĩahũthĩka kwarĩrĩria njĩra ndiganu iria thirikari ĩhĩmbĩirie kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, kĩĩranĩro kĩa mbere arĩ kũhotithia onjoria maguta ma ngari kũgũra maguta maya kuma nja ya bũrũri makĩhũthĩra ciringi ya Kenya, ũndũ ũgĩtanywo kũhe ciringi hinya ĩkĩringithanio na dola. To put together a program that has taken us away from looking for $500 million every month to buy our fuel needs. We can buy fuel in Kenya shillings, something that many people never thought it would be possible. Kũringana na President Dagĩtarĩ William RUTO, ikinya rĩrĩ na ũhoti wa kwarahũra hinya wa kĩmbeca wa bũrũri, kuona kwa ihinda bũrũri ũkoretwo hotometie gĩcoka kĩaguo gĩa kĩmbeca gũkũ ndora ya bũrũri wa Amerika ĩkĩgĩa hinya o mũthenya. In the next 1 month or so, you will see dollars coming down, the exchange rate coming down in a very phenomenal way. In fact, in my estimation, in the next couple of months, the dollars will come, the exchange rate will come below 120 shillings. Mwĩhoko wa Kenya ũkoneka kũriũkio thutha wa kũhatĩrĩrio nĩ ũrĩhi wa magoti kwa ihinda, rĩu makĩheo kĩĩranĩro gĩa kũnyihĩrio magoti thutha wa KRA gwĩka ũgereki mwerũ. There are some taxes we certainly are going to reduce in the coming budget, because some of the taxes are punitive and they actually encourage more dodging than paying and compliance. Thirikari ya Kenya Kwanza ikoneka kũgeria ũrĩa wothe ĩngĩhota kũrĩra ũkombi wa kĩgĩna, makĩria rĩu President akiuga thirikari ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota kũranwo na mathirĩ. We had agreed with our development partners, including our multilateral lenders, on a fiscal deficit of 6.2% of GDP. We deliberately decided that we're going to come down to 5.7% of GDP as our commitment to a new trajectory of ensuring that Kenya lives within its means. Uri mothe wa kũrororia aruti wa wĩra ũkoretwo ũgĩtabanio kũrĩ mũingĩ, ũrũgamĩrĩri wa thirikari woneka kũruta retana kũrĩ aruti wĩra a mũingĩ othe kũhĩmbĩria wĩra ũrĩa mahetwo na gũtangĩkĩra Kenya hatarĩ mũthutũkanio. You have dignified the public service. Before you took over, Your Excellency, the public service was demoralized. They were demeaned and treated like outcasts. Constant losses cannot be entertained. Under Section 44 of Public Procurement and Asset Disposal Act of 2015, accounting officers take responsibility for failure to ensure procurement is within approved budgets. Mafitha amwe ya thirikari makoneka gũkorwo mabuku-inĩ moru ma President rĩu akĩmorota kumana na ũruti wĩra ũtakinyanĩirie na ũrĩa woimaga Kenya mweke mwega wa kũheo motungata matiganĩte. The people in that supplies place, they were busy increasing the price of commodities. Imagine, in the middle of a food crisis. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.